Okere mwega haria hothe ungikorwo ri ino ni session ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni twagioka niguo tukorwo tugutambũrũkĩria mohoro maria twatira tugikumathira kuma mathaa ma rucini ngira riri ithana rio riarikia kwigera ritwa riakwa ni Muiruri John Mo nake mutauri witu na njira ya ciĩko ni Susan Kibe. Na niĩ ngetwa Njĩra wa Mora nĩ tarĩki 13 mweri ni wa gatatu mwaka wa 2019 tukehoka ati ni watindia thayu hamwe na tukuharirie hwaini wa umuthi ni ati mutongoria wa bũrũri wa Faranja Emmanuel Macron ni arikitie gucera guku bũrũri-inĩ. Kaunti ya Kakamega na Gĩthii kwĩrĩkana ati nĩrĩ na arimu aingĩ arĩa matigithĩtio wĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩhira ihu tũiritu twa cukuru. Na bũrũri wa Ethiopia kuga ndũrĩ na ũhoti wa gũthuthuria black box cia ndege ĩrĩa ĩrĩga kũgũa. Mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 28 kuma kaunti ya Kakamega gũkorwo agĩtanahĩrwo na ciana 3 rita rĩmwe. Nĩguo mwĩroreri nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ tĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ikereka ria mbere niguo tuthie na mbere na kumenyithia mohoro maria tukuhaririirie. Mutongoria wa bũrũri wa Faranja Emmanuel Macron ni acerete guku bũrũri-inĩ wa Kenya itanya ria gwikanĩrĩra ngirimiti cia uthii wa na mbere na mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kuri akinyire ndagĩka nini tu thutha wa thaa 8 cia mĩaraho. Macron niwe mutongoria wa mbere wa bũrũri wa Faranja gucera guku bũrũri-inĩ kuria megukorwo makiarĩrĩria maũndũ ngũrani na mutongoria wa bũrũri megie uthii wa na mbere toria mwandiki witũ wa mohoro ni Wanja wa Muru aratutariria. Thutha wa gukorwo etereirwo kwa ihinda, mutongoria wa bũrũri wa French niwe Emmanuel Macron yakinyete kiharo-inĩ kia JKIA thaa 8 kuria acokire atwarwo State House kuria karibithirio na mĩcinga 21 ta atongoria arĩa angĩ a bũrũri. Malcolm ambĩrĩirie icera rĩake mũthĩ wa Jumatatu kuria ambĩrĩirie na Djibouti gucerera mbirarũ cia French arĩa nĩ 1,400 arĩa makoragwo bũrũri-inĩ ũcio. Nĩacerete Ethiopia kuria maranyitanĩire na Prime Minister wa bũrũri ũcio niwe Abiy Ahmed atanacera Rockholm, Churches of Lalibela, Amhara, Ethiopia ya rũgongo na kuria augĩte atĩ nĩakũnyitanĩra na bũrũri ũcio nĩguo gũcokia ngumo ya kanitha icio. Ripotera Gikuyu TV njĩtagwo Wanja wa Muru. Tugithie na mbere ni ati bũrũri wa Ethiopia ni ugite ni ugutuma black box cia ndege kana ya ndege ĩrĩa ĩragũire ya Boeing 737 Max 8 murimo niguo ithurimwo kuona ndĩrĩ kana ndũrĩ na ũtaramu wa gukorwo ĩgĩtabania ũthuthuria ũyũ. Ofitha kuma bũrũri wa US ni maugĩte black box nĩ irathũkangĩtio ĩndĩ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ megũkorwo na riboti nginyanĩru thutha wa mathaa 24 kuma mambĩrĩria ũthuthuria. Ihinda-inĩ rĩrĩ family nyingĩ iria irathiĩte bũrũri-inĩ wa Ethiopia nĩguo kuona harĩa ndege ĩyo yagũire kana harĩa endwa ao makwĩrĩire nĩ irĩkĩtie gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kuria ũthuthuria wĩgiĩ mĩĩrĩ ũrathiĩ na mbere. Tugithie na mbere ni ati honge cia kũhũrana ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio EACC DPP
DCI na wakiri munene wa thirikari nicugite na irumite kana na iguthie na mbere na kurana ngukumio iteguthutukania. Makiaria mari mbere ya kamiti ya Senate igie watho na kihoto, matongoretie no wakiri wa thirikari Kariuki Kihara ni maugite no meguthie na mbere gutigira ati mbeca ciothe cia muingi iria ciugumetio ni ciacokio. Oho ni maugite matigukorwo magitiga mungumania oro wothe na thutha kuona ati gutire uri iguru ria watho. I say so because there have been some innuendo that some people are being targeted, some communities being targeted. I want to inform you that people from Central Kenya, people from Murang'a County, for example, let's say Kafura of NYS, they are from Murang'a County and you are not complaining. So if you were to profile, it is us who will be complaining. But you are saying no, take your cross, every person. Thank you. Left, right and center, every day. And in the comfort of these nice rooms like we have here, we have allowed this to be the norm. And it has to stop. It has to stop. The other area which I think we really need to tighten a bit as leaders is really to be responsible in what we're doing. Because we're all one people, we're all one country. And matters corruption really affect every single citizen, wherever they may be. Not just those you represent, but across the board. So whether we're members of the Fourth Estate, whether we're in the executive, whether we're in the legislature or judiciary, we must be committed, we must be responsible in how we talk about these matters. County ya Kakamega na Githii ni cirikanite gutongoria hari namba ya arimu aria matigithitio wira ni undu wa kwirikana gutuma ndugu cia kiwendo na arutwo. Ino ni riboti iria irekereirio kamiti-ini ya Senate igie githomo ukirikana ati thiini wa county ci mwaka muthiru ni gwakorwo gugifutwo arimu 279 kurumirira o gukorwo magituma ndugu cia thirito na arutwo na oho gukorwo makimahiranda. Thutha wa namba nene ya arutwo a airitu gukorwo magiikarira igeranio cia mwaka muthiru cia KCPE na ile cia KCSE mohete nda nyitemi thiini wa thekta mathomo ni makoretwo magithagania meciria mao uria magikorwo makihotana na thina uyu na uria ukoretwo ukiongerereka oro mwaka. Uhoro uyu ithukire umuthi thutha wa kamiti ya kwandika arutani niyo TSC kiama kia arutani kiana tondu umwe na ikundi cia gikanitha gukorwo makigena giikaro na kamiti ya bunge ya Senate kuria makorirwo makierera riboti ino na njira ikindirite. Hari riboti ire ikorirwo igitemanio rungu rwa kamiti ino ya mathomo ya Senate ni murugamiri munene wa kamiti ino ya wandikani wa arutani bururi niyo TSC niwe Nancy Macharia nginyagire wa arutani 279 ni marikite gukorwo mabutitwo wira ni undu wa wikuruhanio wa kuonana kimwiri na ciana ici kuria kaunti cia Githii na Kakamega igomeirwo ni thina uyu makiria. It has deregistered a total of 279 teachers from the register of teachers and gazetted them. Has upheld its decision to register a total of 279 teachers who applied for reinstatement of their names to the register of teachers. Na ritajira ya kwirana na thina uyu makiria no rio ronekana ta urathegia ta mwaki wa githaka bururi-ini. TSC ni uriti kugia na unyitaniri gatagati ka honge ciothe na iria kuhana na undu uyu makiria. So we complement each other, we take the disciplinary process, the civil society helps with taking these cases to the courts. Mamwe mama thina maria makoretwo magicungiriria wa bateri wa cieko ici ni uhithiriri wa cieko ici na uria ukoretwo ugikika gatagati ka aria othe marakurana thiini wa cieko ici ari ne nginyagia ciana ici. And of course there is a lot of cover up. Our teachers are compromised, other government agencies are compromised, and the poor child is left at the mercies of the gods, I guess. Makiria maugo wagi wa umenyo mathina make besha na homirugamo ya kiruruka ni maundu mangi na maria TSC ikoretwo ikiuga ati ni makoretwo magicungiria wa bateru wa cieko ici cia wohi wa ndagatagati ga ciana nini bururi-ini. Numerous cases go unreported due to ignorance
and sometimes poverty of parents or guardians, and the victims and or cultural underpinnings in some communities which frustrate disclosure of offenders. Ona aciari mari na unyitanĩri na ciana iria ciohete nda matitigĩtwo na thutha harĩ iremithia cia kũhũrana na mbara ĩno, kũrĩa TSC ĩmenyithirie kamĩtĩ ĩno ya seneti ĩgiĩ mathomo bũrũri-inĩ atĩ nĩ makoretwo makĩheo mbeca nĩguo gũkorwo makĩhithĩra ciĩko ici kuma kũrĩ arĩa makoretwo magĩcitabania. There are instances where perpetrators compromise parents, guardians, and or victims so that the cases are not reported. And even where they are reported, when the child, for example, appears before the commission, they are compromised. The parents are compromised, the child is compromised, and we go ahead and lose such cases. I think we need to come up firmly and have a national debate on how to end these things. Mũini wa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT nĩ kĩmenyithirie kamĩtĩ ĩno mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩka arĩ nĩ ta ũthomithania wa mogwati marĩa mangĩtũngana na amemba ao rĩrĩa makorwo magĩkuruhanio na ciĩko ta ici ciĩgiĩ wohithia wa nda harĩ ciana nini gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ rĩendekithia rĩa kũhe ciana ndawa cia kũhũrana na wohi wa nda bũrũri-inĩ, rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩkorirwo rĩkĩrĩkanwo narĩo kaimana nĩ atongoria a gĩkanitha, makiuga ĩno nĩ ta njĩra njega ya kuonania atĩ bũrũri wa Kenya no ũkorwo ũgĩtĩkĩria wonani wa kĩmwĩrĩ gatagatĩ ga ciana nini iria itakinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18 ta ũrĩa watho wathĩrĩire bũrũri-inĩ. Ndereti ĩno ya wambatĩri wa namba ya wohi wa nda harĩ ciana nini na mũno iria irĩ thĩinĩ wa thukuru yaumbũkire mwaka mũthiru thutha wa namba nene ya ciana iria ciakoragwo igĩikarĩra igeranio cia KCSE o ũndũ ũmwe na KCPE gũkorwo mohete nda, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie minista wa gĩthomo hĩndĩ ĩyo nĩwe Amina Mohamed gwathana ũthuthuria ũkorwo ũkĩambĩkwo wĩgemaine na kĩrĩa gĩacũngagĩrĩria thĩna ũyũ gũkorwo ũkĩambatĩra oro mwaka. I have asked my Quality Assurance and Standards Department to work with relevant departments to investigate the extent of this situation and give me a report for further action. Gĩkũyũ TV hwainĩ Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 28 nĩ atanahirwo na ciana 5 rita rĩmwe thĩinĩ wa thibitarĩ mũnene wa kaunti ya Kakamega gũkũ akĩheo na njĩra ya gũthĩnjwo. Evelyn Namuhula kuma gĩcagi gĩa Sisoha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Navahola atanahirwo na tũirĩtu 3 na tũhĩĩ 2. Evelyn rĩu arĩ na ciana 9 kuona arĩ na ciana ingĩ 2 iria no cia mahatha. Bani wako watoto 4 alafu plus hawa ni watoto 5. Sasa wote ni watoto 9. Napigia Mungu asante. Naomba serikali inisaidie kuchunga hao watoto kwa sababu mimi peke yangu siwezi. And looking at the state in which the mother is, we are also going to enroll her on the NHIF, and the county will be able to pay the full premiums for her for the year. Our region is quite a bit blessed in terms of multiple pregnancies. A couple of months ago we had a mother deliver 4 children. So 5 in terms of number, 5 this is the highest we've had so far, but yeah, we've had multiple pregnancies before in the facility that we have had. Nema Wanjiru wa Mola yone ripoti ya mwanya mũno makĩria na ya kĩrathimo. Nima ndiwe kana thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ tũrĩ twakĩona maũndũ ta maya kana nĩ hatwakĩhĩtĩirie Ngai. Kiambu he hĩndĩ kwĩrĩga kũgĩo twana tuna no ũndũ nĩ atĩ ithe wa twana tũ nĩ aringĩkire no nĩ agĩcokereirie nda expectaga no kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno ngwĩciria tũgũthamĩra kaunti ya Kakamega. Ngwĩciria ona ni ingĩgĩa twana ta tũu no ngene mũno tondũ no rita rĩmwe ngahinga chapter icio. Na rĩu ũreciria tũthamĩre kaunti-inĩ ĩyo kana tũmahoe mawaitha? Ngwĩciria no wega tũmahe mawaitha nĩguo okorwo nĩ mĩrĩre tũkĩrĩage tao. Na no kũu no kuo kwĩrĩga kũgĩo kana mũtumia akaheo kana kena kilo 7. Kana kamwe kena kilo 7 orio arĩaga kĩakiuga arĩa mũrenda ndikĩgana cia huko itu na irofi nĩ ndawa ikona ngwĩciria no wega tũkoragwo tũkĩrĩaga kũrĩ indo ta mĩanga kũrĩ ndũma ngwacĩ indo ta ici nĩguo tuonekana no na irofi no ngĩrĩa tangĩkĩigua maũndũ ta mau. Ngwĩciria nĩ kũringana irio tũrĩaga tondũ Wanjiru rĩa mũico gũkũria rĩrĩa warĩte ngũkũ ya kienyeji
nĩ tene no ingĩkũria rĩrĩa wĩrĩga kũrĩa ngũkũ ici cia mũthiũrũrũko no ngaira kana ũmũthĩ kĩrathimo nĩ gĩgĩkire oki thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkwamba gwĩkĩria oro hanini no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo na mangĩ maingĩ no ririkane atĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra gĩbũgũ 721 inyanya kenda gĩbũgũ 311 thĩinĩ wa Facebook nĩ Gĩkũyũ Television na thĩinĩ wa Twitter nĩ TV_Gĩkũyũ nĩ tũgũcokereria